ciumia igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William RUTO gũbuta wĩra ndundu yake ya MAMINISTA otiga minista munene Musalia Mudavadi. Ũmũthĩ nĩendekithirie gũcokia wĩra atandatu a MAMINISTA arĩa anĩrĩire gũbuta wĩra thĩinĩ wa ndundu njerũ ya MAMINISTA, arĩa rĩu megũthũrimwo nĩ mbunge ya bũrũri mbere ya kwĩhĩtithio gũcoka ndundu-inĩ ya MAMINISTA. Ministry of Interior National Administration, Professor KITHURE Kindiki. Hamwe na atandatu aya nĩ Professor KITHURE Kindiki ũrĩa wendekithĩtio gũcoka ta minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri, Aden Duale endekithĩtio gũcoka ta minista wa ũgitĩri wa bũrũri, Alice Wahome mendekithĩtio gũcoka ta minista wa mĩgũnda, Soipan Tuya endekithĩtio gũcoka ta minista wa marĩa matũrigicĩirie na Davis Chirchir akendekithio ta minista wa barabara na ũkuui. We have a chance to take our country where we all want it to be and make our nation, the Kenya we want, a great nation. Ũrĩa ũrarĩ minista wa wonjoria Rebecca Miano nake endekithĩtio gũtuĩka mũnene wa watho bũrũri-inĩ na kũihũria ithenya rĩa Justin Muturi. It is of utmost importance that the government takes measures to affirm our commitment to actualizing the people's aspirations, assure citizens that the state exists to serve them efficiently and with integrity, and to signal to all that our national values and principles of governance are the foundation of our national dispensation. Ũndũ ũyũ nĩguo ũcũngĩrĩirie ciũria cia kĩwatho kwĩyumĩria ciĩgiĩ kana mũndũ wothe wabutirwo wĩra nĩ president ciumia igĩrĩ hĩtũku no acokio wĩra. Ũndũ ũrĩa wakiri Stephen Mbogo ũrĩa nĩ mũmemba kanjũ-inĩ ya LSK ugĩte watho ndwĩtĩkĩrĩtie kuona president amabutire wĩra na gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire gũkorwo wabici-inĩ icio. Na mũnene wa bũrũri hĩndĩ ĩrĩa aheanire gazette notice na akiuga andũ aya nĩndamaingata toko dissolve cabinet nĩndamabuta wĩra. Koguo iko na mafuta nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa itũmi cia kwaga ũigĩrĩrĩku, nĩ ũndũ wa itũmi cia kwaga cia ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ, nĩ ũndũ wa itũmi cia gũkorwo mũndũ ũcio ndarahingia mendekithia marĩa makoretwo magũkũria bũrũri. Then wamũcokia nĩkĩ? Wamũcokia nĩ ũndũ wa politics pressure iria ũrahũrwo, wona andũ metana baraza makauga ithuĩ tũrĩ andũ a gĩcagi fulani tũrenda ũcokie ng'ania. Wakĩmũcokia o ũguo na nĩ wamũbutire nĩ ũndũ wa kwaga ũigĩrĩrĩki. Wakiri Mbogo ahinyĩrĩirie atĩ kũringana na itũmi iria president aheanire harĩ gũcabithia ngathĩti ya thirikari ĩgiĩ gũbuta wĩra maminista acio, nĩ ũndũ ũmwe na gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio nĩ gĩcunjĩ gĩa gatandatũ gĩa gatiba ya bũrũri, akiuga nĩ ũmwe wa arĩa marathugunda gũthiĩ igoti-inĩ nĩguo kũregana na kwamũrwo kwao. Aingĩ megũkorwo magĩthiĩ igoti-inĩ ona kĩama kĩa makininji no gĩkorwo gĩkĩoya makinya maigana ona kĩrĩa tũkoragwo one of the council members tondu tingikara bũrũri-inĩ tukorwo tukirorera maũndũ na mathi na mbere. Gukoretwo na mukayo munene muno wa ũhũthĩri mũru wa hinya nĩ thigari, ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ nĩ ministers na cabinet secretaries aiganona. Rĩu maitho mothe mekwerekerio kũrĩ mbunge ya bũrũri ĩrĩa ĩtanyĩtwo kwambĩrĩria ũthũrimi wa othe aya mendekithĩtio kũiyũkia iturwa ici nĩguo kuona mũrũgamo ũrĩa kaiyũkia harĩ kũmahĩtũkia kana kũregana na kwamũrwo kwao. It cannot be denied that our nation has been in a crisis caused by multiple and complex factors. Neither can we turn away from recognizing that the opportunity before us is greater than the crisis. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunyama.